Aya, muthoni maundu maku ni mega. All right. Number 2. All right. Jane Kiama? Yes. Nirajigua? Kabisa. All right. Na nitwakuigwa leo nitero microphone number 2. Karibuni sana. Asante. Uko ni gwa kameme kayo kamu igi tabarira niyo itagwo tabarira ya Njanjo. Nijue mutu wonagira mucii. Ngai witũ ro mũrathimana amwĩke wega. Amen. Rĩu rĩ nĩnjũĩ mũkĩrehetwo no mathĩna marĩa makĩrehaga andũ. Rĩu nĩ ũrĩa nguga rĩ. Ngai ũcio wonaga kũrĩa ithuĩ ũtangĩhota kuona rĩ nĩwe twĩ nake gũkũ na nĩ agũcoka atũigue na mwĩkĩre maũndũ manene. Rĩu ngwenda twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku maitũ. We wanjĩra wĩtagwo Mwangi Kiama. Wakĩeni? Wakĩeni. Kiama. Kiama nĩ rĩtwa rĩa mũthuri kana? Mũthuri. All right, thank you. Aya, na ũyũ ũngĩ nake tũiga etagwo Jeni ũ? Wambere Kiama. Wambere Kiama. Kiama ni baba wanyu? Ni baba itu. Karibuni sana. Rĩu gũkũ kwa Njanjo rĩ wanjĩra mũrehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi Kiama. Ũrĩa ũrĩte? Yeah. James Mwangi Kiama. Na nĩ oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Kang'uru. Wa Kang'uru? Rĩa wĩra. Haya. Na wanjĩra mumĩte kũ? Ruai. Tumĩte guitũ nĩ Nyĩrĩ. No thaa ici tumĩte Ruai. Kuma tauma Ruai no guitũ nĩ Nyĩrĩ. We cucu ũikaraga Nyĩrĩ? Mũkũrũ-inĩ. All right. Thank you. Na ndarora ngona rĩu nĩ kũingĩra tũraingĩra thĩinĩ wa TV mutambo wa Kameme TV. Rĩu tũgũtwarana nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Ũmenyithio ũcio ũngĩ ũmwĩre Njanjo nĩ nginya thaa 4 ti nginya thaa 3 na nĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu Ngai agũkĩenda. Ũguo nĩguo gũkĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũkũhota kũruta wĩra mũnene mũno nĩ tondũ nĩ tuongereirwo ithaa rĩngĩ rĩmwe. Nĩ harĩ andũ manakorwo magĩtũria manyarĩ kai mũtangĩongererwo ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩu mahoya manyu nĩ makĩiguĩtwo. Koguo mũtiga thaa 3 ciagĩkinya ningĩ mũtigagĩtũtige kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero maiciria atĩ Njanjo nĩ yathira. Njanjo nĩ yathira thaa 4. All right. Rĩu nyambe ngũmenyithia atĩ gũkũ gwa Cheza Sita kaũndũ nĩ kahũthũ mũno. Ndĩrenda wandĩke namba ciaku cia mũnyaka 6 iria we ũngĩkorwo ũkĩenda ũcitũme na SMS thĩinĩ wa 24224. We namba ciaku cia mũnyaka 6 cithobocani ũrĩa we ũkwenda ũtũme SMS we 24224. Rĩu kumanagia na hau ũguo we rĩu draw yekwo rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo kĩrĩa ũgwĩkĩrĩrwo kũringana na namba ciaku ũrĩa ciahanana. Cingĩhanana ciothe 6 kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Na ũririkane kũu kũrĩ ona bonus ũngĩthaka makĩria ma maita 3 nĩ ũraheo bonus ya ciringi 5,000. All right. Haya. Message ngaciona na njĩra nene mũno. Dr. Huko aranjĩra hai Manyarĩ twĩ hamwe mũno kũrĩa kũrugwo gwĩtwo Thogoto. Asante sana. Ati Manyarĩ no ndĩracokia message nĩ ngwenda ũhe feedback na we message iria ũgũcokeria no nyende tu ũmĩnjokerie mwena ũyũ. All right. Ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa harĩa we gũkorwo ũgĩka ũguo ndĩrenda ũhũre *710 hash *710 hash. Hau nĩho rĩu ũreyonera mbeca ciaku *710 hash. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. We rĩu ũgakorwo ũgĩtwarwo ũkaheo box 6 na nĩcio ici. Nĩ rĩu ngwĩciria mũcoja gũre box namba cigana? Number 3. Aya ngiuma kĩrũ nĩ tũkũgayana nawe. Box number 3 ĩgakĩnjĩra rĩu ndiemũri. Aya ĩgakĩhe handũ rĩu ĩgani prompt njĩkĩre pin. Ngagĩkĩra pin na ndũkarore pin yakwa mso. Aya ndorera gwathi rĩu niĩ nderwo njagũre namba 3 nĩ mso. We tũngĩacagũra box number 5. Box number 5 ĩna 341. Box number 6 ĩna 16. Box number 1 ĩna 3,800. Na ũgũtagũrĩte namba cigana? 3. Ĩna noti. Eno we nĩwe ũreĩkĩra maũndũ maya. We tuwe mwenyewe we nĩwe ũreĩkĩra maũndũ maya
na kitu gĩgwĩtwo draw ĩrekĩrwo oro hau koguo hatirĩ handũ nĩ mũkũrani na manyarĩ agaĩkĩ atĩ weterere aca very simple na no wĩre mũndũ waku hau ũguo agũteithie agũcagũrithie nĩ box ĩrĩkũ ĩna riboti star 710 hash rĩu rĩake rĩngĩ rĩa mũico nĩguo tũthiĩ harĩa rĩu haya cioka rĩu tũcagũre box number mso 2 box number 2 nĩyo ndacagũra aya ketũkĩrore ketũgĩkĩre pin aya all right twerwo nĩtwa congratulations you won number 2 twĩna ciringi 87 no nĩ tũtina hĩa tondũ twahũthĩra 50 aya rĩu korwo tũgũcagũrĩte box number 6 tũngĩrĩ na kĩ 261 all right na njĩra nguhĩ ndĩrenda we wĩke atĩrĩrĩ kaũndũ gaka nĩ self explanatory nĩ gakũwĩkĩra we mwenyewe ndĩrenda ũhũre star 710 hash rĩu ndĩna mbeca ingĩcoka nacio rĩngĩ star 710 hash star 710 hash haya ũcoke rĩu we nĩ ũkwĩrwo ũcagũre boxi ĩmwe ya icio wecagũra korwo nĩ tũgũcagũrĩte box number 6 tũngĩakorwo twĩ mbeca-inĩ 341 all right thank you tũgũthiĩ mwena ũrĩa kũrĩa aciari rĩu mũtumia wa Kiama egũkũ wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ ũnjĩrie nĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa mũkũrũ-inĩ gwakwa Wanyokabi ũyũ gwakwa Wanyokabi ũyũ nĩamwĩra nĩ gwakwa na nĩamenya Wanyokabi nĩamwĩra nĩ ũyũ gwakwa nĩamenya all right rĩu rĩ aya tũgĩthiĩ rĩu na mbere rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi Kiama rĩ nĩ wa orire rĩ orie mwaka ũcio ũngĩ mweri wa kerĩ rĩu gwenda ũhũthĩre rĩu gaka mweri wa kerĩ arutaga wĩra Malindi mwaka ũcio ũrarĩho nĩaikarĩte na kũu Malindi ta mĩaka 3 kana 4 tũhũranagĩra thimũ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi rĩ nĩ wakuaga kaigana Gatandatũ na nĩ mũndũ mũgima mũgwanja we na mũndũ mũgima wa mũgwanja nĩ mũthuri ena mwanake mũgima mũraikaraga nake kũrĩa arutaga wĩra wa makanika athondekaga marũri na kũrĩa Malindi mabathi nginya gũkũ Nairobi rĩu agĩciria athiĩ na kũu rĩu athire Malindi rĩ aikara Malindi mũno mwanake wakwa agiuka kuma Rũraya akiwa nĩ agũthiĩ Mombasa athi Mombasa akĩmwetha na akĩmuona na makĩaria na magĩtigana rĩu agĩcoka ningĩ mweri wa kerĩ rĩ mwanake wakwa arakua akua rĩ tũramũhũrĩra thimũ ahũra thimũ ya mwarĩ wa nyina rĩu ũkamathiko mũrũ wa nyũkwa nĩ mũkuũ arauga rĩu akorwo tena mbeca rĩ gũtuya nĩtũgũgũtũmĩra akiuga nĩngũga ndĩna mbeca nĩ tũkũiganĩra rĩu twaiganĩra rĩ mathiko magĩthikana ndokire rĩu ndamuũria mathiko mathikanwo ngĩmũria we nĩkĩ anjĩtaga mũkũrũ nĩkĩ ũragire gũka mathiko ma mũrũ wa nyũkwa ndahĩngĩkĩkire thimũ no ĩyo gũtirĩ ngĩarĩ wĩra mũndũ ĩyo twarire nake ũguo nginya hĩndĩ ĩyo na akiuma Malindi aumire Malindi rĩu atĩ nĩ gũkaroka nĩaumire Malindi gwetwo atĩa Lamu akĩnjĩra ndĩramu rĩrĩa aumire Malindi ndĩramwĩra gĩkumĩra kũu nĩkuo andũ macamagĩrio rĩu twaria ũguo nĩ tũtirĩ rĩngĩ tũrĩkweteka atĩa thimũ nĩ ingĩraga ndĩingagĩra rĩu rĩ ciakinya hau no thimũ tũgĩtigana nake rĩu tũgĩtigana nake rĩu ndigũ ndĩrakĩonia atĩ ndigũgĩetera matukũ maingĩ magĩthire reke ngĩũke ngĩmũng'etie ngĩrore kana nĩagũkĩoneka mũthuri wĩtagwo Kiama eho kana akuĩrĩte mĩaka 30 atũtigire no ng'ang'anĩte na ciana ici atũtigire tene mũno na no ng'ang'anĩte namo atĩrĩrĩ Jeni rĩu rĩ mũkũrũ rĩ nĩ ahĩa ũhoro ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na Mwangi rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ thimũ rĩu nĩ yahorire nĩ harĩ andũ makoragwo nao rĩu tũtingĩhota kũmenya
tondu ona agithia thire ari oro wika ndari mundu mane nake ati kuga ati no uhure thimu kimubataro umunyite na gutiari na boro nemwe yahuthikire tondu ingiaki kuruni kwari nayo yahuthikite hindi ya mathikori ni tungia force ucio tukia korirwo tukihuthira nigetha etikire guka mathiko ma muru anyi no ria mukuru. All right. Aya. Leo turari horo wegi mundu ugwitwo Mwangi wa Kiama, James Mwangi Kiama uria wakoretwo kuria mwena wa Malindi na gicoka kiuma agithie kuria kundu gugwitwo Lamu na ari oke mathiko ma muru wa nyina no ndagiukire February last year. Na ndare aiguikana thimu ne yahorire tugakirigwa atiriri kai gwagithiri atia andu Lamu ne muwe mundu ugwitwo James Mwangi Kiama kana wa nguru ni makanika ona ni makanika ni nywe riu ndira kwaria andu akuria Lamu na ndimugeithie muno na ngeithi cia mwathani na Lamu ni njui ni muthikagiriria kameme na Njanjo ni mwiragira kameme TV na ni njui ni murathikiriria na munjirura kugo geikaire. Aya mu makanika ugwitwo James Mwangi Kiama kana wa nguru niwe turetha na nyina haha na sister yake. All right. No kwa hinda riri nyambe nguririkanie ni njui ni ugubanga we wokirorwa riu urariguo turathia atia mwe tirahuthira paybill ura tureka riu urahura maundu ni meru urahura *710#. Wewe hari uri wewe ikire maundu macio na we na nowe ukwiyoera ingotore ugwika atiriri urahura *710#. *710#. ugareherwo box ithathatu ucagure kwa muhiano ni ngucagura box number 2 na gutire riu ona mundu we ugo studio nake ni no onere ingotore ici ni cia kwa cingionera ikigura keki ya birthday ngurire muthoni no muthoni githeti ya mugurire guku bas githeti chonjo. Aya. All right. Riu ni box yakwa yanengera riu ciringi 550. Riu de 550 riu ni de chonjo. Korone gucagurite box number 4 neo ina 267,000 ni hari box yege number 1 ina 15,000. Riu we uria ugwika ndenda we ufange theini wa kuhura *710#. *710#. *710#. Aya he mundu ungi nake ugwitwo Anthony Mbogua we nake ena ciringi ciringi 84. Congratulations. Aya he mundu we na ciringi 7,500 aretwo Anwagio aya egucagurite box number 4. Aya he mundu ungi nake uretwo Lucy nake egucagurite box number 3 ucio aheo 17,000. Aya we uri ureka ri hura *710#. Bas riu ucagure box yaku ni twacoka na bisa ya mundu ugwitwo James Mwangi Kiama ni harurukio theini wa mutambo wa Kameme TV. Tuone mundu ugwitwo James Mwangi Kiama bisa ni kuharuruka. James Mwangi Kiama ni ugufagite Jesse tuharurukirie bisa ya mundu ugwitwo James Mwangi Kiama. All right. Haya riu ri ni na Mwangi riu ni njoi kaundu kau no wae kuhinyiririe tucoke tondu riu mundu ri mutikirikaine nduni ati agwagithire na ni uracokete ugathika ningi ungi ugakirigwo kakuragithia ati ni njoi ko ngi oro wathiete wa muiritu oi poleni sana riu ni ngwenda gukumiriria ni njoi ruo ruri ngoro niguo ugakerigwo kagwathire atia niguo ni njoi ni ukiragwo ukarigwo kawahetirie u ni na ndieciregia nyina no ngayura uta wira wake tondu riri no hata gwiciria ta kuri undu ukue hata ni gutua atiriri ni ngayura ni ngai na ni kuri na bana na muno matuthikiriria nacio me hau mwena hau muguikarite na ona hau ni makoragwo makirigwo kaigwathire atia kai ndahetirie u yakageria korora kaigwathire atia ni makeria ni gucokeria no we riu urangenia tondu wina witikio ucio no James Mwangi haria thutha taro haria maitu ucio no James Mwangi wakire munini hindi iyo ni mukuru riu ni mukuru
atikire arothekaga marori na babathi arothekaga ngari nini andu akorea kundu gwitwo Lamu aiko ne mukumenya mundu gwitwo James Mwangi Kiama na aiko ne muiguite no nyende munyandikire message kwitukara 20014 kana thiini wa Facebook man nyari original ni hari namba yakwa hau mujariria please mujiria atiriri mundu uyu ri ni mumuonete mwana muigua aya ne Njanjo Ya Lamu ne mukunyandikira asanti sana uri ndera gukunengera kanya gaka nyina wa Mwangi warerie Mwangi gitwero no nyende tumenye raini hana atia kuria alright twina andu alright aya nyina wa Kiama wa Mwangi ndera warerie Mwangi ndera riu gitwero alright ndera warerie Mwangi wikarite ro hau umwire Mwangi ni mamu wanyu wa Kieni na twego kwa Njanjo na mwale wa nyukwa aikoni uratuigua riu mahinda mau ni mathiete muno twaririe coka na mucii ta mwaririe Mwangi wa Kanguru mamu wanyu wa Keni Kiama uria witaga mukuru ndaguthaitha Mwangi ucoke mucii tondu mundu akuhitiirie no guthiuria na ndukihure thimu ndaguthaitha mura nyukwa ni akuire ona Kiama wa ruguru nake ni agakuire na turafika na ndiroka mucii ucio ona mutumia wa mugo nake ni eriga gukua na ndiroka mucii ucio ndaguthaitha Mwangi ndukanareke kugia na undu ungi uthokite mucii ucio uke unyone itanathie miaka ni mikinyu riu ndira miaka 80 ni 8 riu ona no Ngai utumite nginye guku ni hinya wa Ngai ti hinya wa mundu ndakwira uke ukio riu ndi muoyo na muoyo ndiramwirite oke ndimuhekie yake mwite oke ndimuhekie airo ndimuoni hakwa hagiriire na riu nawe giuke mwake nake ndi no ndungi no ngukwira uke ndina thayo muingi wa Ngai wakota le tigiti ukatugure guku uhure thimu tono wahingire thimu uhure thimu je ati mami ndire tigiti na ndigugutumira no ndungi Mwangi ngikwira. Thank you. Leo mundu gwitwa Jane. Yes. Tera your brother na shugoni tondu ma itoni akiaria mwira my brother coka na mucii. James Mwangi my brother ni we ni tukwendete tondu tutire kindu tungira kuhoire ti mundu ngira kuhoire kindu wina kio muime na ni turakubatara muno makiria ta mami ni urona riu uria ahana ndugetikire undu ungi happen mucii Mwangi witu tacokete coka tu twaguthaitha. All right, thank you. Maito ndera mume mbere twajia wira na ndera ohorere roguo tamba ohorere roguo gwiri atiriri gutirio na nduru tugetia nigu tugietha mwa tuigua wokiuga koguo mundu kanagerie tondu kuri koni meni makiumirite magathie makahingura ga page gakwa ga fake makamburia kwira andu ati anga ni marenda ni turetia bia cia maguta gutirio na nduru niguo nguria uri hau wikarite thi nginya hau tukinyite he mbeca wititio acha bas tutiita ona hindi tugakunengera mwana ona nduru tutigagwitia niguo na inyu no mutuhoyage ngire tiguo Ngai amurathime ona inyu mukiruta wira amen na we yumiririo ro uguo ugie na hinya ndiumiririe niguo thank you so much muthie wega na ungaithanirie kuria mukuru-ini wa coka riu MP wanyu no riu ku thiko ici kagucia all right mheshimiwa kagucia ugeithike we haria uri twina andu agwaku guku thiini wa tabarira ya Njanjo asante sana ani hari mwanake nake witagwo Mambo nawe ugeithike Mambo ni ahikanirie. All right, thank you so very much neto wa kunyitanira hamwe na ithuĩ ucio ni nyina wa Mwangi na ni aigua dio kana wanyita ati Mwangi onokorwo ndoe na tigiti twire ni gugutumira muciari wa mundu ni yo kuaga na mundu ndikanironire thiini wa Joey akiohwo agituirwo mundu urarogamire nake ni muciari wake ithe na nyina na ugatuika ati ithe ni akoretwo akiri murwaru kwa ihinda inene na ona eyumiririe agoka ona mwiri wake uhinyiririkite orogu agoka no aratare manyua na gutiri mundu wi hau riu ndeto yo riu ni yo kumenya uri ogwika nayo akordo ria kwaria na nyukwa na thoguo waranirie na umuthenya wa umuthi acio no
magirugama nawe when you are in a coma no ngirugama hau nawe. Alright, no in the meantime nyambe nguririkani ati uri ureka we riu no kwehotanira kingoto rege ya kurahura *710 hash *710 hash riu ugacagura box cia kukanegerwo ithathatu ucagura box imwe. Alright, *710 hash. Alright, to wika uguo na *710 hash ugakorwo uri we maundu maku makiri chonjo *710 hash. Gusagura box number 3. Alright, haya riu wasagura uguo ugacoka riu ni ukuheo prompt wikire kindu gwitwo pin yaku na urengwo ciringi 50 peke yake. Aya kumanagia na hau uguo. Alright, thank you mundu ugwitwo Mheshimiwa ni kundehera agenia murega tahorera yoro hau rehora uhure *710 hash riu riu ri box number 3 mso riu ningi ni ndehotanira icidi gukwira icidi gukwira ndukakemburia ukinyuma no ndiriaga gukugurira kindu umuthi ndiriaga gukugurira kindu ndondo nie mwenyewe gweta kana dige ngirinyanya na 374. Alright, riu we kindu kirio gwika we kura *710 hash maundu maku magikara makire chonjo na tuthie mwena uria ungi na ni njui Ngai ni agututeithia na Ngai ni aguturathima. We kindu kirio gwika urahura *710 hash *710 hash *710 hash box ithathatu cioka wecagura imwe. Haya mundu uretwo Lucy Dirango ena ciringi ciake 37. Mundu ugwitwo John Maina ona ena ciringi ciake 45,000. He mundu uretwo Daniel Boro ena ciringi 91. Ena ciringi yake o ciringi 91 peke yake. No njega ni kuhota gucokereria. No riu kimanjika giaku ki hau thiini wa box icio ithathatu *710 hash. Tuthie mwena uria ungi maitu muriega. Uhoro waku mwega ni ndamuigua haria muri kwena eno neno letiguo number 3 and 2. Haya riu ri karibuni sana. Asante. Riu ri wewe witagwo atia mam? Yetagwo Fielina Njeri. Fierin Njeri. Riu ni ikari muno ni riaku okay. Fierin Njeri na twina mwanake ogwitwo Henry Daniel Kimani. Njeri nu hariwe Kimani? Njeri ni sister yangu. Ni sister yaku? I not to understand ekwendaga kuga kuga retwa gwitite ngukirigitwo kari mukuru ni arariga ni mamu wanyu akiriganirwo ni maritwa ende karibuni sana gukwa Njanjo. Riu ri mumete ku? Tumete mangu mitero nikuo tumete no ni tugeretie muno karema mitero horera uguo ndukaruge mbere ya ndana horera uguo mangu mitero ara hetagwo kwa njui one ara kwa njui ri mwena uyu ni hari kanitha wa Gathoreki ene tiguo tuli wa Kibugi horera mwena uyu hari ni kuri kwa muthuri witagwo wabita wa kahari ugwitwo Njuguna kana boy tago Kibugi wa Nyandeti kuma habita wa kahari horera kai gutwari ukahora. Haya hari ungi mwena uyu ungi ni kwari kwa muthuri wetagwo headman Kango egetagwo Kameme no gucia ni ahurukire ni kugwe wa gwake Bugi ni ndo wa gwake Bugi. Okay, karibuni sana. Mutigihitukiirwo hau haito gatukuyu muhitukiirwo hau haito gatukuyu riu ri no urite ni mwanake wakwa egwitwo u etagwo Patrick Kibugi. Patrick Kibugi. Mwanake ono wakaigana uyu uyu rora ucio kuragwa ucio no akaigana no akatano all right aide tunio mebere
no riu oyo wanjira ni brother yaku Uriko? Uyu? Nĩ mũriũ wa Patrick Kĩbũi. We Daniel we ni uhingicire Kimani. Yeah. Uyu mwi nake no Jerry no hariwe Shosho yangu. Ni shosho. We ni waragia Gikuyu Daniel? No tiogo muno. Ni ukwaria umuthi tondu kwi kwa Njanjo githe tiguo. Tondu riu ri Githungu ndukioi wega. Ketwarie ma Githweri ndukioi wega. Riu eri ungimenya wega muno ri iri ungiurio kire utamenyete ri ni Gikuyu tondu ku ni waciarirwo nayo. Riu ri mundu gwitwo koguo turaria uhoro wigie ithe wa mwana kioyo. All right. Koguo beage gwita shushu mwana kioyo. Mwana kioyo ukurari Patrick Kibugire wanjira ni kindu wa gatano uguo. Orire mwaka uriku? Mwaka no wa 2010. Orire 2010. Kwa uru twihore ni kindu 13-14 years na orire waigana ate Kimani? Ale munini. Nilikuwa na miaka 9. Miaka 9. Kimani waikaraga ku? Githurai. Githurai. Riu ni ndaku understand. Korwo ni mangu riu ni ngiamenya riu ni kurega urarega kwari Gikuyu. All right. Na poleni sana mundu gwitwo Kimani. Mukuru wako wapi? Mamu saya kwa Githurai pia Mukamutara mwirite ni muroka nyina Kimani? Uriko? Nyina Kibugi ni mutirite mutumia wa Kimani. Ena kana kanini. Ni twako understand. Mrs. Patrick ni twako understand wena kana kanini. No go igatiriri mami wa muciari wa mundu ri andu ni makamururaga na ritho ringi tondu reke inde mwire ruo rure ya mwene. All right. Riu ri Patrick Kibugi akiura 2013 arutaga wira uriku? Alikuwa anafanya kazi ya kuuza hizo electronics. Wapi? Kwa Dandora. Dandora? Sawa. Na aliona duka kuu? Okay. Sawa. Leo nyina wa Kibugi? Leo ri mwana ri hidio ni kwari na thimu. Na ndio mwaka yanagiria na thimu. Betiguo? Horo hau. Aya, twari horo wigi mundu gwitwo Patrick Kibugi uria wori 2013 muri twe nake gogo Kimani na nyina twe nake gogo Jerry na orire mwaka wa 2013. Ndera gicokeria moke manjire kana orire oku Kariobagi kana orire Githurai na ginya hau tukinyite matire maigua horo wigie mundu gwitwo Kibugi. Na andu moraga ta itheru akora thiku igire wiki igire mweri mwaka umwe tugathie riu twina 13 years na umuthi ndarionekana. All right. We hari uratuthikiriria gwenda umenye no tafarira ya Njanjo na ngumenyithia ati turirikia thaa 4 muthe ti thaa 3. Koguo mso indo iria uriaga uria thaa cigana? Thaa 1. Koguo riu we hariri uria nyinga ingito turirikia thaa ki? Thaa 4. Uguo niguo ukihana na nguririkania thiini wa tafarira ya Njanjo kwina mbeca thiini wa cheza sita urahura urekira namba ciaku cia munyaka 6 thiini wa SMS 24224. Undu uria ureka uraingira thiini wa SMS 24224 ugacoka riu namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombochania ugacitoma na message 24224 na message ino ndukurisio riu ugacoka riu ugeterera maundu maku uria megugeikara. Ungithaka makiria ma maita 5 ni ndirakuhe kindu maita 3 ndirakuhe bonus ya 5000 akirihega. Ndamenyithio kuria kundu gugwitwo message guonete kuria kundu gugwitwo Githurai mwena wa mwihoko kwi kundu gutai na thitima na ni join ciugucoka oro na ihenya. All right, thank you. Awe uri ogwika ndenda wowe thimo yaku hore star 710 hash star 710 hash star 710 hash star 710 hash kuni kuo besa ili mudu tirahora pay bill star 710 hash le wahora star 710 hash re ni okuheo box ithano no box ithathatũ easy box ithathatũ ri ugucagura box tusagure ringi
Aya tugucagura ringi. Aya niĩ ndacagũra box number 5. Aya rĩu ndaheo handũ ha gwĩkĩra pin nĩguo marenge ciringi 50 peke yake. Rĩu nderwo atĩ hĩndĩ ciothe tũkĩrĩa to Juma gũcagũrĩte box number 5 ĩyo ndĩrĩ ona ndururu ko tũgũcagũrĩte box number 2 no kuma tũngĩima mso 3,000. Box number 3 yuma na 24,000. Box number 1 1,800. Alright, so yoho gatumirwo message ya mũndũ ũretwo Magdalene Wangui onake rĩu nĩwe wĩna ciringi 1,300. Mũndũ ũgwĩtwo Rufus Gige nake ena ciringi 18,000 na he mũndũ the list ũrĩa wacinda nini mũno nĩ 100 mũndũ ũgwĩtwo David Mwangi. Alright, tuthiĩte oro na mbere wehũra *710#, *710#. Rĩu draw ũreĩkĩra oro hau ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũragwĩkĩra draw oro hau ũrĩ na mbeca igoka tau ciakwa cia ndaranyita message. Aya reke nĩ ngũri ũrĩa kũrathiĩ gĩkonda mũndũ atakũnyita message ũrĩa mũndũ areka. Haya no hũra *710#, *710#. Alright, twende kazi. Rĩu rĩ tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ aciari na ndĩrona ndagĩka citũ nĩ tuthiĩte oro wega na tũgũkorwo tũgĩka maũndũ macio. Mũndũ gwĩtwo nyina wa Patrick kocogire rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ ndeto nditũ mũndũ gũkĩũra na mũtinathika no rĩu mũndũ mũthikĩte nĩ mũmenyaga ũcio nĩ athi ũũ nĩ ũkiraga ũkaigua ningĩ ũkaigua ũgathikĩrĩria ngahe andũ anga maronekire ningĩ ũgathiĩ ũkaigua hihi tokorwo nĩ Patrick wĩ hau ũkirakirĩte ningĩ ũkaigua atĩ anga ningĩ andũ maronekire na nĩ njũĩ nĩ ũcerete kũndũ kũingĩ ũgĩetho ndũngĩkira. Rĩu rĩ mwana igua ndeto atĩ nĩ onekana kũndũ miaka 5 mithiru ri he mutumia muthoni wakwa wa Iciara akihurira thimu ndari Ruiru akĩnjĩra nĩ aronire Patrick handu hetagwo Kanyenye-inĩ area ya Murang'a. Ngĩmũria kweri akĩnjĩra tuma kĩa mai tũkũrũgamĩte hau twetereire ngari. Ndona andũ mokeri makuanĩte na nduthi ndona mũndũ acuhũka atonya nduka-inĩ agũra mai ngĩigua ndĩna thirĩ ngĩmwĩta ithe wa Njeri akĩhũgũra akĩmũnjĩra nyina wa mũrĩmi karĩ we nĩ wega ũguo ũrĩa okuo andũ mahana atĩa ti ũru no aigua maracokanĩria rĩu rĩ akĩmwona ndĩna haraka mũno nĩ tũkwaranĩria korwo kwĩna thayũ andũ magĩtigana atĩa Kanyenye-inĩ nĩ itoĩ Kanyenye-inĩ nĩ naku Kanyenye-inĩ na gũkwa wahia nyogithe tiguo mũndũ gwĩtwo mso rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 5 mĩthiru niĩ ndirĩgĩte kũigua riboti na tũgĩkena mũno nĩ kũigua muoyo na njugaga atĩrĩrĩ andũ aya maigaga nĩ mona mũndũ rĩ nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe mũgũtũteithia na njĩra ĩno onokorwo uma na mĩhang'o uma nayo rĩ kaĩ ũtangĩka atĩrĩrĩ kũngĩhota gũkorwo uma na thimũ rĩ ũmũhũre mbica ũmwĩhũre kaselfie kana wambe ũtige mĩhang'o ũmwĩre rĩu nĩ wamenya mũciĩ nĩ ũtũrĩte wethetwo kana mũco ngiuga atĩa njega githĩ tiguo mũndũ ambia atige ũrĩa kwambaga gwĩka tondũ rĩu mĩaka ĩyo yothe nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka mĩingĩ 13 mĩaka 13 na hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ kĩndũ mĩaka 12 kaba wambe ũtige gwĩka ũrĩa ũgwĩkaga mũndũ ũyũ wambe ũkĩrũgamia ũkĩmwĩria atĩrĩrĩ nĩ we andũ anyu matũraga marĩraga nĩ tondũ waku anyway twĩna mũndũ gwĩtwo nyina wa Patrick Kĩbugi-inĩ haha na ruo rũrĩ ya mwene rĩu nyina wa Patrick ndĩra warĩrie mũrũgu ũmwĩre kũrĩa arĩ itha kana nĩ Kanyenye-inĩ kana kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ acoke na mũciĩ wĩciragia nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũyũ ore eke atĩa
Ole ne mahitanitie na mutumia ka ne mohitanitie Rĩu niĩ ndarĩ gĩcagi nao marĩ ta na we wari sa mutia hatire handu mohitanitie acha ona nĩ mwana ndendete mũno tondũ ingĩiguire mena ibataro ndaumaga o mangu ngathiĩ Ndondora na magakena ciana ciothe tondũ ciarĩ kuu nĩ we arĩria mũrũ mwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa angĩkorwo kĩamũhĩtĩirie rĩ nĩ acokie magũrũ na thutha Patrick ndĩna wendo mũnene mũno kuma kũrĩ we na angĩkorwo harĩ ũndũ ndakũhĩtĩirie naguo no ũndekere nĩ ndĩrenda ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ tũkwendete ona ciana cia nyũkwa ina maithori maingĩ mũno nĩ kwaga gũkuona mahinda macio mothe mathirĩte korwo no ũhote ona angĩkorwo wĩna mũciĩ coka na mũciĩ nĩ tũkwendete nĩ tũgakwamũkĩra Right, mũrũgĩtwo Patrick agĩkorwo nĩ ũratũigua Patrick Kĩbugi coka na mũciĩ mamu wanyu Jerry egũkũ na mũrũguo egũkũ mũrũgĩtwo Kĩmani arĩria mũthee ũmwĩre we wĩ gũkũ na rĩu nĩ wanenehire hĩndĩ ĩyo warĩ o kamũndũ kanini hĩndĩ ĩyo wana mĩaka igana 9 years rĩu wĩna igana 21 rĩu nĩ wĩna mũndũ wĩna gĩbandĩ gĩake we nĩwe first born Asha kuna msichana kwa mbele yangu nake no mũndũ mũnene alright arĩria mũndũ gwĩtwo baba wanyu Dad Please do go. Hebu nalisikia kutoka wende maisha imekuwa ngumu. My mom, my namba ulimwacha akiwa mdogo sana. Hadi sidhani kama naweza hadi kumbuka sura yako kwa sababu alikuwa mdogo sana. Ameishi kutuuliza baba alienda wapi. Lakini watu nampatia tu hopes. Najua tu siku moja siku itafika. Siku itafika na unajua tu utakuja. Kutoka wene maisha imekuwa ngumu sana. Personally kama mimi ni kijana kwa kwanza. I need a father to rely on. Kusoma nimesoma na shida mingi. I'm glad pia for my mom amenisupport toka nikiwa mdogo hadi sasa place nimefika. Kina dad please tu uko tunakuomba tu tafadhali turudi home, tunakuhitaji tena sana. Alright, ucio nĩ mwanake ũgwĩtwo Daniel Kĩmani na no ruo runene na niĩ mũndũ gwĩtwo Patrick Kĩbugi no nyende ũcoke mũrũguo Kĩmani wa mũtigĩrĩra 9 years rĩu na 21 years no aroiga atĩrĩrĩ bado nĩ aragũbatara na nĩ arenda baba wao nĩguo mũtirithania hau hangĩ coka na mũciĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbugi ona okorwo wahitĩirio nĩ mũndũ nĩ wĩreke itwarĩ ũhoro wa marĩ mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ ũkahĩtania rĩngĩ ona mutumia mũtirĩ thakame ĩmwe ona mũtiaciarĩirwo no aya nĩ thakame yaku ona okorwo ndũgũcoka nĩ tondũ wa mutumia rĩ ũka nĩ tondũ wa ciana kana tiguo coka nĩ tondũ wa ciana tondũ aya mũtiahĩtanĩtie nao twarĩ tũmũndũ innocent si ndio Kĩmani si ulikuwa mdogo andũ mũhĩtanĩtie na babanyu Haya pa nilikuwa mdogo sana. Kĩbugi coka mũrũ gwĩtwo Kĩmani nĩ njũĩ nĩ tũrĩrehe baba wanyu na nĩ arĩoneka nĩ ũkaigua atĩa? Mimi nitafurahi sana kwa sababu personally
mi kama mwanaume kuna vitu zingine siwezi ongea na mamangu. Nahitaji dad mwe tunaweza ongea naye tukae chini. Mzoni kuharuka mwana ojerethere enwero igate. To very. Haya. All right. Leure ni gugate rere. Nyina Kifugi. Ona Kifugi ni atigire asiara ni asiara. Leure Kifugi acoka na mucie. Ora mundu wa muhiteirie ri amenye tumutu tu ni turamubatara muno. Tu gutiri undu guti undu mekanite. Acoke. Ona mamu wanyu guti undu mwekanite coka na mucie. Etiguo. Niguo. All right. Mundu gwetwo nyina Kifugi. Ena mume na nugari. Uguo niguo turutagira. Na niguo da bice we haruruka ya mundu gwetwo Kifugi. Kifugi bice yake mahuritwo nau. Maito. Na kana. Kana kauni kariku. Nigake niwe mukuru. First born. Kifugi cokia meciria na thutha urore twana turia watigire ucoka na mucii. Kuna tuika no wonekanite kanyanyaini. Coka na mucii. Ucio ni we ucio gite we ucio. Na mutumia wake na kauni kaire tukaria gake gakuru. Coka na mucii mundu gwitwo Kifugi. Andu matigage kuona obica yaku. Undu uyu ni njui ni mahinyagiriria. Kimanisa zile umenyamaza tu hivi si mawazo huwa inakufikia. Inakusukuma vibaya sana. Saa zingine nikiwa peke yangu. Yeah. All right, reta mume nyina Kifugi. Na gutire ona nduru turihagia. Utikana henio na mundu. Sawa. Tio na nduru tukurehia wira ucio tukuruta. Ona nduru. Ivi no mahoya twendaga. Ona no uguo. Getiguo. Reta mume na wiyumiririe ro uguo na ndugakue ngoro. Ndingekua. Bas. Angĩkorwo ndiamateire ri ndũrĩte nyumĩte nao thutha nginya thukuru ri ndingĩrwo nĩ hinya hau nĩ hega. Thank you mheshimiwa no ngariuma na andũ aya na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkĩmabanga oro wega ona niĩ rĩngĩ twakena nĩ gũtwamũkĩra nĩguo mũthiĩ mũngeithanĩrie. Haya, okay, thengiũ mũno, asante sana. Aya, eno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tuthiĩte oro wega na nĩ njũĩ rĩu tũtigĩtie o second cigana ona nĩguo tũthiĩ ndagĩka ithatũ. All right, thank you. Twĩna kĩndũ ndagĩka ithatũ iria tũgũkorwo twĩna cio, hatirĩ ũndũ tũngĩka mũnene na tũthiĩte oro wega. Ngũririkanie atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo no mũthĩ tũrĩrĩkia thaa 4 rĩu nĩ kũracenjia tũrĩthiaga nginya thaa 4 na nĩ ndona mũndũ gwĩtoero egwĩtwo gĩtoero nake no eharĩirie na gĩtoero akoretwo atekũigua wega for the last 2 weeks. Tetiguo no nĩ ũrĩkavĩte rĩu wega biũ. Good. Ngwĩhe kĩhoma kĩrakoraga andũ kĩtarĩ kĩega na gwĩciria nĩkĩo kĩramũnyitĩte mwana ũyũ witũ ũgwĩtwo gĩtoero. No nĩ thimũ yao. All right. Now, in the meantime, dada wewe uhure namba ici *710#. Riu we kindu kiro gwika mbeca cigugiike he mundu wa njuria iraingira atia. Iraingira thimu-ini o M-Pesa-ini o yaku. Riu koguo we hatiri undu ungi ugukorwo ugika. Dada uhure *710#. Cagure namba cia boxes yaku ithathatu ucagure imwe iria ukwenda we. Ewe maundu nĩ we ũreĩkĩra *710#. *710#. Ucoke ucagure box imwe yaku, uracagura o imwe tu. Ucoke rĩu ũkũrengwo ciringi 50. *710#, cagura box imwe. All right, hau akĩrĩ hega. Tũthiĩ mwena ũrĩa. Na wĩna mweka wa kwĩhotanĩra cia mũico mũno nĩ kuma 300,000 na icingi ni ya thĩ mũno nĩ ciringi 100 peke yake. Haya, nitũthiĩ mwena ũrĩa. Maitũ we mwega? Ũhoro waku? Kuhĩrĩria kameme. Gaka kameme rĩu nĩ kau ũguo gake hau. Rĩu we nĩ ũranjigua? Rĩu itaragĩkũigua wega ndũgĩkuhĩrĩrie. Ũhoro waku wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo ũũ? Penina Kabura. Msoro na tutigitie dakika cigana? Second 15. Twina Penina Kabura gũikara ro hau ithaa ritũ tũrenda kũrũga tũthiĩ tũthomerwo news nĩ Njogua wa Cira. Rĩu niĩ ndenda gũcoka ĩmwe kwa ĩmwe thiĩ mwena ũrĩa nyambe huruke. Njogua wa Cira ngũtigĩre gĩtereni gĩkĩ ũkorwo haha.